muthenya munene wagethe kia mwathani Gĩathĩ gĩtheru ni muthenya munene wagethe kia mwathani Jesũ nĩ mũrĩithi ni muthenya munene wagethe kia mwathani ni muthenya munene wagethe kia mwathani ni muthenya munene wagethe kia mwathani Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mimi nilikuwa nimewamiss, hope pia nyinyi mko umetumiss. Mungu amewalinda, hope Mungu ameweka fiti, pia sisi tuko fiti. Namshukuru Mungu wetu siku ya leo. DJ, salimia watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni DJ Keviz kama vile mnaniona, niko hapa nafurahia sana kuona nyinyi siku ya leo hapa The Philas TV Murata Wagai. Show ni The Hiwajaba kuanzia saa 8 mpaka saa 10 tutakuwa na nyinyi na kwa ambao mnatujoin karibuni sana na mtabarikiwa. Tuendelee fiti. Okay, kama ilivyo tabia ya The Philas TV, tutaanza kwa maombi na mtakuwa kubarikiwa. Let's pray. Abba Father God, we say thank you, maana kuna mwingine kama wewe Jehova. Pokea sifa na utukufu, Bwana unastahili kuabudiwa. Mungu wetu tunasema ni asante kwa mbali ambao umetutoa. Tunasema ni asante pia kwa kutufikisha tukaona siku ya leo, ambalo si jambo la kawaida. Si watu wengi waliamkia kuona siku ya leo, bali nakurudishia sifa na shukrani kwa kutufikishia tukaona siku ya leo. Tunasema ni asante Mungu wetu. God, kuna wale ambao wako kwa maombi ambayo imekuwa ikiendelea ya 41 days. Mungu wetu naomba uweze kuwapea nguvu, uweze kuonekania na utakuwa na Mungu Baba. Tunasema ni asante, maana kuna mwingine kama wewe Jehova. Tunapoanza show uwe pamoja nasi, na tukimalizia sifa na shukrani tutakuwa za kurudia, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Leo tunaenda mbio. Leo tunaenda to direct to the topic, no break cause upande kule wa 44 kwa kianza tutakuwa tukikata upande huu na tutakuwa tukiwajana upande ule, ndio tuweze kufungua wote pamoja kwa maombi na mtakuwa kubarikiwa. Okay, today has been a Talanta Tuesday, DJ talent hapo. Unajua si watu wengi tunakuanga na different talents. Kuna wenye wa kukimbia. Kama nikiwanga time nilikuwa high school, nilikuwanga mimi kwa music na nilikuwanga kwa, naweza sema ni grace ya God. Nilikuwanga na hizo talent, nilikuwa nakimbianga kwa bado kwa sports, but ikifika kwa balls, but kwa kukimbia 100 meters kwanza. Unajua 100 meters ni kuenda teke. Hapo nilikuwanga fiti sana. Na ikifika ni music, kuna hiyo part tulikuwa nitanga percussion, nilikuwanga hapo mimi ndo nilikuwa kusema. Nilikuwanga fiti na nashukuru Mungu juu naona sasa mpaka mali nimefika sai, bado tu ni grace ya God. Na sijui ulikuwanga na talent gani wewe? Mimi nikiwa shule najua sasa iliisha football.
playing football, una imagine? Ebu picture that moment like ati Maginderi anakimbishana kwa uwanja kishangilia football. And nilikuwa nacheza number 5, lakini sasa yetu keniuliza number 5 ilikuwa number 5 ni defender. Mimi nakumbuka nilikuwa nachezanga defender number 5. Yeah, that was my talent that back then. But kakuja tena kwa muziki, nikakuwa dancer kiasi. Mpaka sasa tu ndio najaribu kuifanya ina work jo. Ilifika time nikatulia, nikakaa maji ambayo yametulia mtungini hivyo. Like nimetulia tu. Hakuna kitu yenye nafanya, hakuna mali na participate. But I thank God nimeweza kuamsha talent yangu na inisaidia in one way and the other. Na pia tuliona like kushika mambo haraka pia ni talent. So hizo ndo nimekuja tena kuzigundua saa hizi na zinanisaidia in my career pia. So hata mtazamaji ukiwa hapo home unaweza tupata upande wa Facebook on our page Theophilus TV /church na bado on YouTube Theophilus TV. Na usisahau kusubscribe na to ring that bell anytime Theophilus TV go live unapata notification na unaweza kuwatch programs zetu. Na karibuni tena watazamaji wetu, mmekaribishwa sana hapa Theophilus TV. Show ni Dhegi wa Jaba. Tukiendelea fiti sana. So na bado mnaweza wewe ukiwa hapo tu mtaani utuambie talent yako ilikuanga gani? Ukiwa shule, mostly ukiwa shule utuambie talent yako ilikuanga gani? Na tutakuwa fiti. Tunarifishwa tutaenda upande wa Githurai 44. Tutaenda upande wa Githurai 44 ndio tunaambiwa na our producer. So tupatane upande wa Githurai 44 tunaendelea na maombi. Twende tukafungue kujifungua. Kujifungua lakini si ile ya uzazi, hii ni ile ya fasting like maombi. Na mtakuwa kubarikiwa. Thank you guys kwa wenye wameshow up kidogo. At least tumeshow up pia sisi. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Let's go there, tushikianie kwa maombi. Tuombe Mungu wetu. Ombea Mungu hiyo talent yako. Kama haujui talent yako, omba Mungu akufungue mawazo. Akufungue akili uweze kuona hiyo talent yako. Otego tauko. Hiyo talent na uweze kuitumia. Kuna wengine wengi sana wako na talent lakini hawajui kutumia. So tupatane upande wa Githurai 44 with our mom Reverend Rachel Kuria na mtakuwa kubarikiwa. Bye bye. Mkumbuke kuomba na muombe kwa bidii na muombe na nini full force full force. Okay, bye bye. May God bless you. Get our boy wa deri deni wa Dhegi wa Jaba. Tupatane kesho na Mungu atakuwa kubariki. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai.
asifiwe. Bwana inuliwe. Wenye wako nyuma wasonge mbele kabisa nigetha tukorwo turi kindu kimwe. Uwashe thutha mathoge mbere biu thonga biu ndugetikire guikara handu hatari na giti. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Reke twambe tũhoerwo nĩ Ruth Kimani nigetha tuingire kiugo-inĩ. Reke tũhoe ona wĩikarĩte hau nĩ warĩkia kũgoca nĩ warĩkia kũmũthathaiya. Nĩ hinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai. Nĩ njũĩ twatinde tũgĩthiĩ mbere ya Ngai na ndanogaga nĩ kũigua ona ndanogaga nĩ gũtũthikĩrĩria. Matũ make matirĩ njika ndanogaga. Reke tũhoe. Awa nĩ tũka mbere yaku Mwathani o we mũtwenderi maũndũ mega. Ngai wa matu-inĩ tũgĩgwĩta Baba Jehova Ngai wa matu-inĩ na tũgĩgũthathaiya na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire Mwathani ũgũtũũra ũrĩ Ngai ya tene na tene. Baba nĩ thank you Jehova nĩ gũtũhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtwarahũrire amwe thaa 10 angĩ thaa 9 ona amwe Jehova Ngai wa matu-inĩ wa marahũra thaa 1 thaa 2. Na Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ tũkuonete nĩ tũkũiguĩte Ngai wa matu-inĩ na tũkerirĩria o kwenda gũtwarana nawe. Baba nĩ twagwĩta mathaa maya ma mĩaraho mũraika ũrĩa ũrekereirie Jehova Ngai wa matu-inĩ oke kũrora ciana ciaku ũrĩa ireka. Jehova twahoya riboti ya gĩcokia Mwathani tũkorwo tũrĩ fairo-inĩ ĩyo. Mwathi wakwa tũhingũrĩre tu igũrũ mũthamaki ũrĩtha. Jehova mũthamaki ũrĩtha nĩgetha tũkũigue tũkuone Baba mũno makĩria na tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Baba twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku. Baba twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Tũiguĩre tha Baba tũiguĩre tha Baba. Ũndũ wothe ũngĩwona Jehova wĩ thĩinĩ witũ ũragiria twĩtĩkĩrĩke. Baba twahoya kwĩrira Mwathi wakwa tũrekere nigetha tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka. Nigetha Baba tũtuĩke andũ a gũkinyĩrĩka Baba. Tũtuĩke Mwathi wakwa kĩrĩa we ũrenda. Baba nĩ twĩrutĩire gũtuĩka kĩrĩa we ũrenda. Baba tũiguĩre tha tu. Thaa ici ciaku Baba nĩcio tũrenda. Thaa ici ciaku Mwathi wakwa nĩcio tũrenda gũtwarana nacio. Baba tũiguĩre tha tu nigetha tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku. Awa kiugo kĩrĩa Baba Ngai wa matu-inĩ tũrathi kũheo kĩrĩ irio cia muoyo Baba. Ngai wa matu-inĩ gĩa gũteithia roho witũ Jehova ũthamake thĩinĩ witũ. Ũkũre Baba reke gĩikare handũ hega thĩinĩ wa ngoro citũ. Baba tũhingũre matũ ma kĩroho Baba tũkũigue Jehova Ngai wa matu-inĩ kũgerera kiugo gĩaku. Baba nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Rũgama na ndungata yaku Mwathani. Baba Jehova ũrĩa ũrenda augie reke tu Baba ũkorwo nĩ ũgũtũteithia. Ona ũrĩa wĩikarĩte mũciĩ atwĩroreire ona ũrĩa wĩ nja ya bũrũri Mwathi mũthamaki ũrĩtha ahingũrĩra TV agĩetha kũndũ angĩigua kiugo gĩaku. Reke gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ gĩake Baba mũthamaki ũrĩtha. Arĩ mũthuri arĩ mũtumia arĩ mwana arĩ mũirĩtu arĩ mwanake na nĩ agiĩkĩte Baba nĩ TV nĩ agĩetha kũrĩa angĩona kiugo gĩkũmũhe kĩrĩa arenda. Baba reke gĩkorwo kĩrauma thĩinĩ wa ndungata yaku. Awa nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho ngĩmenyaga Baba nĩ ũgũtwarana na ithuĩ mathaa marĩa matigarĩte. Roho waku mũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ agũtũthamakĩra. Awa nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho na ndauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa. Ũgũtũũra ũrĩ Ngai rĩu kinyagia tene na tene. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen, amen and amen. Ya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndacokia ngatho na ithe witũ aromuonekanĩra nĩ ngatho Ruth Kimani nĩ tondũ wa ihoya rĩu. Ngai witũ aroigua neke maũndũ manene. Nĩ ngatho mũno makĩria ngwendaga tũikare thĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Pastor Josephine umire hanini koguo nĩ ngũruta wĩra wake. Haya. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Na ngacokia ngatho kũrĩ arĩa mokire kĩgongona-inĩ matirĩ maroima twatinda na ũgũkũ na amwe arĩa maingĩra. Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa namba cia magũrũ-inĩ
nĩ 1,164. 1164 1164 haria turathoma wona waguria unjire ni ibuku ririku 1,164 na turambiriria muhari chapter 1 twambiririe muhari wa mbere. Namba cia gutara ni 1,164 na turambiririe chapter 1 ya verse 1. Turarora mundu gwitu Zakaria atonya thiini wa kigongona, aikara thiini wa kigongona. Niki oimire moko matheri? Niguo turenda kumenya muthenya wa umuthi. Ni waguria kirio ni cigana? Ni Luka. Thank you. Turathoma ibuku-ini ria Luka chapter 1 turambiriria verse 1 na turarora mundu gwitwo Zakaria. Luke chapter 1 from verse 1. Na Ngai witu ni mutugina ni mutheru. Maandiko matheru ma Ngai mutura moyo makoiga atiri nigetha tuhoe. Ndirenda kuoya ndagika nyingi, kwenda gukuoya ndagika nini muno, no reke ndige kuo ndikae gukorwo ni kuoya nyingi no ni nini. Kuma verse 1 iraiga atiriri, kuona ati andu aingi managwata kwandika marua ma maundu maria tuhingiriirio. Ati andu aingi managwata kwandika marua ma maundu maria tuhingiriirio. Verse 2, o ta uria tweheirwo horo wamo ni aira aria mame oneire kuma o hindi iria mambiriirie gwikika, nao nio mari ndungata cia uhoro. Verse 3, kuona uguo ri ni onanie ri ni undu ni ndwiritie wega maundu macio kuma o riria mambiriirie gwiko. Ni nyonete ari wega ngwandikire marua we Theophilo kana Theophilus munene mugathe maguthi gatania maundu macio wega o ta uria mekikire, nigetha umenye nama maundu maria marutirwo. Mwathani arogocwo. Ni uhoro mwega uria wandikirwo ni Luka akiandikira muru wa ithe witu wetagwo Theophilus kana Theophilo, na gikuyu etagwo Theophilo, no na githungu etagwo Theophilus. Koguo Luka akiandikira Theophilus na akawikira hinya, anasingizia kumwira atiriri ati uhoro uyu ri niguo wahetwo ndungata cia Ngai tene na noguo waririo tene, na akamwira ni wega ndakuona ngwandikire we mugathe uyu munene ugwitwo Theophilus nigetha uhote guthingatania maundu macio wega o ta uria mekikire. Koguo verse 5 ikoiga atiriri matuku maria Herode muthamaki wa Judea, matuku maria ma Herode muthamaki wa Judea ni kwari muthinjiri Ngai wetagwo Zekaria wari wa ituanira ria Abia, na akiari na mutumia wake wetagwo Elizabeth na wa muhiriga wa Haruni. Koguo mundu gitwo Elizabeth umite muhiriga-ini wa Haruni kana muhiriga-ini wa Musa. Koguo mundu gitwo Luka arathi na mbere kwandikira mundu gitwo Theophilus marua maya, akamwira ni amucokia haria nigetha amuhe uhoro wa maundu ma matuku ma tene. Ti maundu ni maundu ma matuku ma tene. Koguo ni aracoka thiini wa Agano la Kale ama Old Testament, nake araria thiini wa New Testament. Akamwira atiriri ni kwari muthamaki wetagwo Herode, nake muthamaki ucio ari muthamaki wa Judea, na Judea ni amakoragwo kuo ni Aisiraeli, amu Judea mari muhiriga-ini wa Isiraeli. Koguo ri akamwira ni kwari andu aya eri, Zekaria na Zekaria ari muthinjiri Ngai, na ni ahikitie mutumia kuma nyumba-ini ya uthinjiri Ngai wetagwo Elizabeth, nake Elizabeth ari wa kuma muhiriga-ini uria
wothe njiri Ngai. Koguo maandiko makoiga ati koguo makenyitana eri ni andu mari na mwito. Nao eri thikiriria marua maria Luka aratariria Theophilus. Nao eri ni monagwo mari athingu ni Ngai na ni mathiaga na mithiire ya kurumia mathani mothe ma Mwathani ona irira ciake matari no cuke. Matiri undu mangĩcukeirwo twi hamwe andu aria twi kanitha ni muranyita ati matiri undu mangĩcukeirwo twero mathiaga na mari andu mari athingu. Na maandiko matwira wega tugicokera hau verse 6 nao eri ni monagwo mari athingu ni Ngai na ni mathiana mithiire ya kurumia mathani mothe ma Mwathani na irira ciake na matiere no cuke. Uri ungiigua ati na mundu muna ni ndiramu suspect ni ndirona tata thiaga wega mundu ucio matiere no cuke. Koguo no maikarite uguo ri ona maria thingu na mathikagira Ngai na matare no ndu mari no cuke ri Theophilus agathie na mbere kwirwo ni Luka atiriri nao matiare na mwana ni undu Elizabeth ari thata na mari akuru o eri. Kwanza wathoma maandiko maugaga ni maikarite ni mahitukitie matuko ma gukorwo magiciara. Elizabeth na ikarite no thingu ni murathikiria andu atumia mutumia waikarire no thingu athiana mithirire yake nagia Ngai na ndari no cuke no ari thata. Koguo nginyaria mari online maratwirorera ni wega weherie undu uyu meciria-ini maku ati guthinga ni kionereria gia kuga kana guthira mithiire mikinyaniru ni kionereria gia kuga ati nduri kindu tabati gukorwo wina kio. Kou ni kwihenia ni mwanyita ti kuga ati to ni urathi na njira cio thingu no theru na nduri no cuke ti kuonania ati we no nginya ukorwo wina kira kindu. Elizabeth kuma onini-ini wake ndari undu oi oyo uthingu no theru no horo wa ma. Zakaria no guo ari tondu ari muthinjiri Ngai no maikarite eri kigongona-ini gutari kindu mangiacukeirwo. Mundu gwitwo Elizabeth ari thata na wathuri no mathikiririe pro ni urathikiria mwena Kariuki na David na Jimmy riu aniana ke Jimmy no muthuri haha muthikiririe ati ndateire mutumia wake Elizabeth ni gukorwo ari thata. Ndonire kairitu kari kanitha nigetha kuonania na mutumia wake mbali alikatu akimgoja Bwana gweterera Mwathani. Gutire muthako tuina rwimbo tukauga gweterera adetereire Mwathani beterea Jesu wakwa ajikirire aya kirite arumio oge Ngai witu ati bro wajireire wendo na tha itagathira. Koguo magitura marieri mendanite na Zakaria ona agitungata waigua ri muthinjiri Ngai maikaraga kigongona-ini atonya kigongona-ini na kigongona kia hindi yo gitiari muthako tigo guturugamite haha mundu angiakorirwo no cuke mundu agitonya kigongona-ini andu marugamaga na kuria nja. Koguo ri watonya kigongona-ini atonyaga na kinyororo giakoragwo gi kuguru mundu ohetwo kinyororo na gugakorwo na andu haria nja na andu aria mahutagia nyororo yo ni amuhiriga wothe njiri Ngai. Koguo we wokaga na kinyororo giaku ugoka ugakinya nginya mathabahu-ini ukambiriria kuruta igongona. Ukiruta igongona ungiakorirwo wi muthahu na ni mataranagira mathaa ukorwo wina kaundu uricukirwo wakuagira hau kigongona-ini na tondu gutire mundu ungikugira wakururagio kuma haha ugakururio mugukamenyeka mundu ari na thahu agathie agagiteo na kuria gwithi guteo. Ni mwethikiriria kigongona gitire itheru no muthi Ngai no aroragana kigongona-ini
Hindi niguo tuonaga ta Ngai ahuthagira nyororo. Umuthi ndarabatara kuhuthira nyororo nigetha trace andu nginya kigongona-ini. Umuthi arahuthira mwaki wa Roho Mutheru. Mundu agoka kigongona-ini agithaka akiuma kuo Ngai akamugutha na murimu akoima agathie ukarigagwo nikio mundu ucio ekire kana agathie akona na mutino wa barabara agathie athirite. Koguo ri Jesu itu ni okire gutuiguira tha na nokio Jesu oka agiuka na kindu gitagwo wega wa Ngai, grace ya Ngai. Niki gitumaga ito ni grace ya Ngai ikirwo ni nyingi muno makiria ni tondu Jesu Kristo okire kurugamaga ithenya-ini ati ona ndi mwihia ndi mwaganu uguo ndugamite kigongona-ini Ngai akienda kunjuraga ni tondu wa kurugama kigongona-ini ndi mwihia. Jesu akarugama agathaithania akauga tiga kumunina. Koguo Jesu kire gututhaithanirira nikionaga tukaga kigongona-ini na mundu agikoragwo ni kigongona akoragwo ikarite muno. Ngai akoragwo mukiririirie grace period, ni kuri grace period ya kwirira na kugaruruka. Mwathani arogocwo. Koguo ni ugwati guthiaga ugeka tumaundu ugoka kigongona-ini ukijua tu ni kawaida, nitaoshwa, niguthambio, niguthondekwo, nigwagirio, ndukanathake na kigongona. Koguo Theophilus ni kuheo araheo horo. Ni mwanyita Theophilus araheo horo ni Luka ataragiria kerwo ati Theophilus thikiriria riu araheo horo wa riri uhoro wa Zakaria tondu Theophilus ndakorerire Zakaria ndakorerire Elizabeth. Koguo araheo horo ni Luka. Luka aruta uhoro uyu ona Luka onake ndari kuo hindi tondu araheana uhoro no Luka aruta uhoro uyu tondu ni authomete. Nikio igwa ni vizuri kulisoma neno Ruth. Thomaga kiugo nigetha thiini waku kumage mututhuko wa kiugo. Koguo nikio kiratuma Theophilus andi no ni andu uria mendanite ata imagine ngakwandikira marua na taru marua maria taru ngikwandikira mundu gwitwa Ruth Kimani nyandike scripture cia Bible nyingi nyandike Bible study gutumire ngigutariria uhoro wa Zakaria ukuhingura uge uthoma thomera inigiri ithe tuge onoge notige no matia makaga. Koguo aroya marua mo nikirona Paulo agaikara akandikira Akorintho, kanitha wa Korintho wa mbere, akandika kanitha wa Korintho wa keri, matia nogaga mundu ni arugamaga. Koguo haria mundu gwitwo Theophilus atathomete uhoro uyu kana atawiguite akawigua. Koguo andu aya ni marifaga muno Old Testament magitariria andu aria no igua Kariuki ndugaikarage uteguthomera mundu kiugo ta tuikata Luka. Maandiko makoiga atiriri twith verse 8 na ngehoka Jimini watwandikira thiini wa Luka chapter 1 from verse 1 to verse 8 na gugikinya atiri ati Zakaria ni akorirwo akiruta wira wa muthinjiri Ngai hindi ya ituaniro riake ya kinya. Mekaga atiriri mathiaga ituaniro, kila mtu alikuwa na zamu yake. Kwa hivyo tondu athinjiri Ngai matiokaga kurwira kigongona-ini uyu okaga umuthi ni wiki yao kana umuthi ni muthenya wao wa Zakaria igira. Koguo muthenya Theophilus arero ni mundu gwitwo Luka muthenya wa Zakaria ogikinya wake kuingira kigongona-ini nigetha arute igongona. Maandiko makoiga na hindi tondu aroka go kigongona nari muthuri mukuru tondu matiaritayaga wira wa Ngai. Mundu athiaga goka mpaka dakika ya mwisho riria kahurukio ni Ngai na ndanogaga kamwira atiriri ni wanyimire mwana ndigutwika muthinjiri Ngai. Koguo tutikae gukoragwo atiriri ati nimetoa tithe, nimeomba Mungu abadilishe mume wangu, abadilishe mke wangu, abadilishe watoto wangu, hata nimechoka kukaa kwa madhabahu, Mungu hanitendei. Tutigethima Ngai na ido kana material things itikae gukorwo ati nicio ciguka guthima uthingu no theru na mawiko ma Ngai. Tugaga atiriri gutongana guthina ni magai mababa aheagwo ri ekwenda na ningi akoimo orienda ningi tikuga wa agati kuga ni aguthuire
nĩ magai mababa wena ndoragio nĩ mũndũ tondũ thĩ ĩno niĩ ndiokire na kĩndũ ningĩ thĩ ĩno ndikaima kuona kĩndũ ndokire thitarĩ kĩndũ na ngoima kuo itarĩ kĩndũ nĩkĩo ndahoya baba gũtũũra nyũmba yaku gũtonga na gũthĩna nĩ magai mababa aheagwo ũrĩa ekwenda na ningĩ akũima ũrĩa enda ningĩ tikuga ndaga tikuga niĩ nĩathũire nĩ magai mababa wena ndoragio nĩ tuge tondũ thĩ ĩno niĩ ndiokire na kĩndũ ningĩ thĩ ĩno ndikũima kuona kĩndũ ndokire thitarĩ kĩndũ na ngoima kuo itarĩ kĩndũ nĩkĩo ndahoya wow nĩkĩo ndahoya baba gũtũũra nyũmba yaku koguo Ngai akũhe ĩtĩkĩra nĩ akũhe akũima na ndũkae gwĩka kĩndũ gĩtagwo comparison kwambia kwĩji-compare na mũndũ ũrĩa wĩ ndũkambie kũrora andũ arĩa marĩ mbere utakufa moyo hingo ciothe wĩhũgũrage na thutha wĩhũgũra na thutha nĩ ũrĩonaga harĩa Ngai akũrutĩte no ũngĩrora mbere ũkwambia gwĩka mathabu wĩke mathabu wĩyũrie hihi nĩ ngakinyĩra ũtonga wa ng'ania roraga thutha ũkaririkana harĩa akũrutĩte koguo rĩ verse 9 nakerwo atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa athĩnjĩri Ngai mamenyerete gwĩkaga na gwacukwo mĩtĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩwe wa gũtonya hekarũ ya Mwathani thĩinĩ amũcinĩre ũbumba nĩ njũĩ 44 no kuo tũtarĩ twacina ũbumba no njatha-inĩ nĩ tũcinĩte ũbumba mũno kana tiguo Karis tũcinĩte mũno ũbumba mwanerorera kanitha wa Catholic nĩ muonaga gwĩka nyamũ father athiaga agĩkaga ũguo kana twamoshi mũnakaona nĩ mũrĩ muona gathiaga gagĩkaga ũguo ti makara nĩ ũbumba ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ na gakathiaga gakĩhiũragio ũguo tũmahiga tũu tũthiaga tũkĩhiũragio ũguo nĩtuo twĩyakagia tũtindaga ũguo tũkĩruta ndogo ũguo koguo mekĩraga hĩndĩ ĩyo mekĩraga ũbumba ũcio haha na mekĩra haha makĩruta igongona ũguo nĩguo marutagĩra Ngai igongona koguo we ũgũthiĩte kũruta igongona nĩ wamenyaga igongona rĩaku nĩ rĩetĩkĩrwo kana nĩ rĩaregwo koguo makĩrutĩra haha kĩgongona kĩu kĩndigithagio ũrĩa gĩakorwo kĩhana to nĩ togaga mũno koguo rĩ ĩthiĩ gakana yambaga gũtoga ĩgatoga ũbumba wambaga gũtoga ũgatoga ũgacoka ũrĩmwo gakana koguo nĩ makoragwo mekũrĩa mũndũ akamenya atĩrĩrĩ atĩ ũbumba watoga ndogo yabatiĩ gũthiĩ straight yathi straight ĩgakwĩra nĩ Ngai nĩamũkĩra igongona rĩu no ndogo yaku yathi ũguo ũkamenya ndĩtinamũkĩrwo koguo kana rĩrĩa mwaki wa kana yatoga yage gwakana nĩ kwamataga nĩ igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ na mahiga macio ma ũbumba megoro mũno makĩria na nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ rĩega mũno koguo gatagatĩ nĩkĩo ngwĩraga ũngĩgathiĩ kũndũ ũngĩgathiĩ ũkore kĩndũ ndũkanae gũtinda ũkiuga andũ acio mabuataga maandĩko koguo nĩkĩo ona mwaki ũcio gĩtinda ũkĩinio ũguo ũgatinda ũgĩakana ta rĩu ona mĩcumaa ĩrĩa igagwo kanitha-inĩ ũgathiĩ makanitha-inĩ ũgakora mĩcumaa andũ aingĩ mahiũaga kuga nĩ mĩhianano nĩ magongona ma mĩhianano nĩ tawa ũrĩa wĩrĩtwo thĩinĩ wa maandĩko wakagio nginya hĩndĩ ya Musa nĩ Harũni tawa ũcio watinda gũgĩakana kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ thaa cia kũruta magongona nĩguo macinaga ũbumba ũcio na ũbumba nĩ igongona rĩarutagĩrwo Ngai na koguo maruta igongona rĩu rĩathiĩte ndogo yathia yambatĩte makamenya igongona rĩao nĩ rĩakinyanĩra koguo rĩmwe nĩ tũrĩkinya hau nĩ tũrĩra Bishop okĩo na ithuĩ tũrutĩre igongona rĩu na ngwĩciria njatha-inĩ nĩ maita maingĩ mũno tũcinĩte ũbumba Karisi rĩtigo koguo rĩarĩ igongona rĩarutagĩrwo Jehova Ngai na rĩarutagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai koguo rĩ magĩcukĩrwo mĩtĩ yarĩ ũhoro wĩgiĩ gũikia kura nĩ tuoya ikura tuone no kũrĩa kĩama-inĩ kana tigo tũgũthiaga mũgagĩikia kura rĩu koguo gwacukwo mĩtĩ Zakaria gũkĩrwo nĩwe kũingĩra kĩgongona-inĩ onao nĩ metigagĩra mũno metigagĩra nĩkĩ nĩ kũragĩrwo kĩgongona-inĩ na
Andũ acio matiarĩ marĩ andũ ithako to no mehagia na no maganaga na nĩ mamenyaga no ta wĩcirie ũkwĩrĩire haha ugakurutithio kuru ugikinya ta wĩcirie mũndũ akoragwo aconokete no nĩ gĩkoragwo gĩkuo gĩa thoni no korwo ndũrĩ na mehia waumaga mwega ũgathi wega wĩna thayũ ugakinya koguo ikinya ni ilikuwa ni zamu ya Zakaria. Mama Alvin turathoma thĩinĩ wa Luka chapter 1 kuma verse 1. Koguo niho turathoma ndũgakĩrigwo nĩ njũĩ umo ũtungata. Koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ verse 10. Nakĩo thoma inani nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩahoyagĩra Ngai nja o thaa ĩyo ya gũcina ũbumba. Ithaa rĩa gũcina ũbumba rĩ kĩrĩndĩ gĩtiingĩraga thĩinĩ wa kanitha tondũ rĩakoragwo rĩrĩ igongona rĩa tarĩu mũthenya ũrĩa wakinyire ũkĩona twaka mathabahu bishop akiuga nĩkĩ arenda kũmũra kĩgongona nĩkĩo onire andũ othe maikarana hau na tiga wĩtĩkĩrio wĩrwo ũkahaha ndũngĩũka wĩingĩrĩte kĩgongona-inĩ koguo andũ acio maikaraga nja ũbumba ũkĩrutwo rĩakora ĩgũcinwo rĩakoragwo rĩrĩ igongona rĩamũrĩirwo Jehova Ngai mwathani arogocwo. Verse 11 nikaiga nake Zakaria akiumĩrĩrwo nĩ mũraika. Koguo Zakaria nĩ akinya kĩgongona-inĩ akiumĩrĩrwo erĩ kĩgongona-inĩ rĩu nĩoka ona ũmokaga makĩinainaga nikĩo ũigua maandĩko mauga ciamagwo gĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai ona mũndũ ũkaga akĩmenyaga ta wĩcirie ũrahĩmbĩrie mũtumia waku ũkamenya atĩ Elizabeth nĩ amenyaga nĩ egũthiĩ kana age gũcoka either nĩ egũcoka kana ndegũcoka koguo nĩ makoragwo makĩmenya ahota gũthiĩ ahota kwaga gũcoka ahota gũka kana ahota kwaga gũcoka koguo Zakaria agoka akururĩtie kĩnyororo gĩake agĩkinya maandĩko makaiga nake Zakaria verse 11 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani akĩmuona arũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba mwena-inĩ wa ũrĩo no igua arĩ mwena wa right hand akiona mũraika right hand nĩ rĩrĩa mũndũ agarũrũkĩtie ũũ koguo arĩ mwena ũyũ koguo tondũ matiarutaga igongona ũũ marutaga igongona marorete na gũkũ koguo akĩruta kĩgongona haha pilka-inĩ cia gũcina ũbumba akiona mwena wa ũrĩo mũraika amumĩrĩra na gũtiakoragwo na inegene kĩgongona gĩtianegenagĩrwo korwo nĩ tatene ta rĩu barabara ĩrĩa ndĩngĩrĩ haha ona andũ aya othe itũra rĩrĩ matingĩraikara gũkũ nginya Zimmerman nginya kũ kĩgongona gĩikaraga kĩrĩ wika okorwo nĩ mahiga magwaka kĩgongona to kĩgongona gĩakoragwo na mahiga mathiaga gwĩcuhĩrio ta rĩu mahiga ma gũkũ mangĩrauma ta kũ no anga mangĩrauma ta kũndũ ta Naivasha kĩgongona gĩtiendekanaga kũigua inegene ona hanini macoke makuo kahora marehwo macoke andũ arĩa maraka makaga kahora kĩgongona nĩ kĩamenyagĩrĩrwo mũno rĩu ũhoro ũcio mĩhaka ĩyo yathirire rĩrĩa wonire andũ manyita Jesu Kristo magĩtuĩka nĩ wa kũnyitwo nĩ kila mũndũ makĩmũnyita makamũhũrĩra makamũtuĩra mata makamũtheca bas kĩgongona gĩkĩhingũrĩrwo njĩra andũ othe kuma hĩndĩ ya Jesu Kristo koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Zakaria akĩruta igongona rĩ akiona mũraika mwena wa ũrĩo amumĩrĩra na rĩrĩa mumĩrĩire rĩ arũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gĩacinagĩrwo ũbumba nake Zakaria muona akĩmaka akĩigua guoya etigagĩra nĩkĩ nĩ kũmenya Ngai ndoka kũragwo gũtirĩ kĩndũ kĩmakoragwo metereire ndoka kũragwo nowe mũraika akĩmwĩra atĩrĩ tiga gwĩtigĩra Zakaria tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo nake mũtumia waku Elizabeth nĩ agagũciarĩra kahĩĩ nawe nĩ ũgagatua Johana koguo kĩgongona-inĩ rũgamĩte akĩruta igongona rĩake akiona mwena ũrĩa wacinagĩrwo Ngai ũbumba tondũ acinagĩrwo mwena wa ũrĩo akiona mũraika akĩmwĩra tiga gwĩtigĩra Zakaria mũthĩnjĩri Ngai mathaithana maku nĩ maiguĩtwo nĩ Ngai na nĩ makinyĩrĩirwo nĩ Jehova Ngai nake akĩrwo Elizabeth mũtumia waku nĩ ekũgĩa mwana wa kahĩĩ nĩ ekũgĩa mwana wa kahĩĩ nako kana kaurĩtwo ũrĩa gagĩtwo Johana na nĩ Johana ũrĩa wacokire
gukoiga na kanua gake riria Jesu Kristo amumerire ntondu wobatithio akimwira ni ndigaine nginya kuhutia shoes tumekwa twa iratu ciaku. Koguo ni Johana ucio mubatithia ndaumire oro uguo tu, okiri okoro-ini na okiri agikora ndathingu kana aciari maikarite no thingu no theru. Koguo ono tungata wa Johana ndwamurituheire uthuire kiriro riake ni mweni atinirio mutwe. Koguo ri Zekaria mutna akiru mutumia waku ni ekugia mwana nekugia mwana wa kahii ndirathi henya nigetha ndikae guikara to ni njui ni ndagika nini heto ndikae kuihiria andu. Akiru ni ukugia mwana Zekaria na ni ukagia kana ugagatua Johana. Na kiria giatumaga maheo marito tondu na Jesu Kristo ni ritwa riumire gite-ini kia uthamaki. Andu aya kana aria mareketio maria nabii mari no tungata munene marito mau marekagio ni muraika, mundu atigaga heo ritwa ni muraika kerwo mwitio. Koguo Johana Zakaria kirwo ni ekugutonya kigongona-ini agatungatire Ngai. Atonya oetu miaka-ini yake yothe atonyaga akoima, agatonya akoima, alijua tu ni kawaida. Ona ni makinyite handu nyona ta makinyite handu hakwaga kuhoya magie mwana kiria metagirira niki no gukua tu ihinda riu ria gukua. Lakini siku moja ikatimia, alipoingia kwenye madhabahu agashine ufuba, alifikiria tu nitaingia tu kama kawaida, lakini kutoka oimbire na wira mwathani arogocwo. Koguo na ithui gutonya thini wa kigongona tutungatagire Ngai. Ukire guku warugamia maundu maku wihika ihenya wahuthira tigiti woka aria ngime live online mundu ekiraga bundles ihenya uria tutonyete tukoiga ni fasting itu turi ino ni muthenya wa keri witiki hamwe nani ati mathaithana maku ni makinyo na ati ukiuma kigongona-ini tukirikia thiku ici 41 ukoima na Johana waku. Koguo kiria githatite ndukamreke ndekumenye kugera njira iriku ni eguthatura. Koguo gutonya kigongona-ini gutungatira Ngai tondu atonyaga gucina ufumba arutire Ngai ufumba Ngai akene athaithanire Israeli na ahere mawihie na mawagani ma Israeli. Guthaithana uguo na kuma kwa Zakaria muthenya umwe Ngai ni amenyire na ni ndi muthenya uria wakwa njetereire nguririkana Zakaria na ndimwikire maundu manene mwathani arogocwo. Koguo maandiko makoiga atiriri thiini wa tukinyite verse K twathoma verse 12. Nake Zakaria amwona akimaka akigwa guoya 13 kaiga nowe muraika akimwira atiri tiga gwitigira Zakaria tondu guthaithana gwaku ni kuigwitwo nake mutumia waku Elizabeth ni agaguciarira kahii nawe ni ugagatua Johana. Verse 14 ningi gukena ni ugakena na ucanjamuke ona andu aingi ni magakena ni undu wa guciarwo gwake. Ati gukena ni ugakena na wandu aingi ni magakena ni tondu wao ti wa Zakaria na ti wa Elizabeth tondu wa Johana. Na Johana ni arutire wira wari munene muno, wira wari munene muno. Andu acio kurugama mai-ini kuma rucini nginya hwaini agibatithania na ndanogaga kuguthuka kuu guothe na hawakuona kipaza sauti mahuthagira na ningi ruhuthire andu megutire makija hatukuski no omaguthukaga ona nginya Jesu Kristo aguthukaga uguo. Koguo akirwo atiriri na njira ingi kiria heagwo niki erwo ati ni ugakena ona kio kirindi ni gigeka atia ni gigakena ni tondu wa guciarwo gwake. Thutha wa muci uyu ka imagine muci wa muthuri na mutumia utarikana. Koguo maikaraga oreke huthire Ruth Kimani ni njui ciana ciake ni nene ndai na twana tunini no mwatonya nyumba mukorwo mukirite uguo na muthuri waku murio ta wiciri nyu murakire na mwina ciana ci college na mwe university no inyu mukirite uguo nyumba mwika mwina ciana cianyu no murakira ihoru riu
muramenya mwina ciana riu ni muthuri na mutumia makiraga matiakoragwo na mwana ate ciana ci college kana ciku makoragwo mari o wika tu koguo thutha wa kihiko giki gukorwo kina ihoru gikorwo kina giconoko gikorwo kina thina muingi Ngai akimenya muthenya ni omothe ni ngumahe Johana koguo merirwo ni ngamuhe gikeno to inywe tu mugakena ona kirindi ni gigakena ni tondu wa gikeno kiu nguheana. Verse 15 ikaiga atiri ni gukorwo ni agatuo munene ni Mwathani na ndari hindi akanyua divei kana kindu kiria kingiria mundu nake kuyuro ni akayuro ni Roho Mutheru kuma o hindi iria akoima nda ya nyina. Ciugo icio ciahuthirirwo he Johana no cio ciahuthikire he mundu gwitwo he Jesu Kristo amu Mariamu erirwo wega wimbarikiwa kuliko wake wote akirwo ni ukugia mwana na mwana ucio agetwo ni mwana wa kahi agetwo Jesu nake mwana ucio agakorwo ena hinya ihuritwo ni hinya wa Roho Mutheru. Wathoma uhoro wa Jesu Kristo ngithoma uhoro wake kuma hau verse 21 ni ukuigwa maundu maria mataririo hare me Johana nomo ataririo. Mwathani arogocwo. Koguo mandiko makoiga atiri nikio igwaga mari na similarities gatagatini ka Jesu Kristo na Johana na mari o amwe mari family members. Koguo mandiko makaiga nake ni akagarura andu aingi a mbari ya Isiraeli macoke kuri Mwathani Ngai wao. Jesu Kristo ni arirwo guo ati nake ni akagarura nduriri nyingi cicoke kuri oria Johana erirwo noguo Jesu erirwo. Mwathani arotutaithia. Koguo no uturi utari no uture miaka mingi utari hatiri vato wa kugerera shortcut hatiri vato wa kugerera mwena na mwena uyu gerera njira straight kenagio ni super highway ndungikora miti mihande ati gatagati-ini ka varavara ukore mwena uyu kwina miti gutihandagwo no tumiti twa shoshoro githie ni ugukora kwina miti. Koguo ri etikira uture no ihinda ria kinyanira Ngai eke uria we angika. 17 akirwo ni agathiaga mbere ya Mwathani ari na roho na hinya wa Elijah niguo akagarure ngoro cia maithe mendane na ciana ciao onao andu aria aremu amagarure magie na ugi uria wa andu athingu nigetha agathondekera Mwathani andu aria mahaririirio. No igwe wira wake arekirio athondekere Mwathani. Koguo ni yeye tu na ndiposa alikuwa anasema enyikani alikuwa na paza sauti anasema itengenezeni njia ya Bwana manake Yesu Kristo yuaja aduti Johana gitumikia heanwo nigetha thie gathondekere Mwathani njira tondu niugaga uri uguka thutha wakwa ni ndiramubatithia na mai indi uri uguka thutha wakwa akamubatithia na mwaki na roho niguo ameraga. Koguo athagathagitwo ari kindu kia Ngai kia bara gia gutuguta athia keri andu akirathaga Jesu Kristo ni kuri uri uroka. Koguo andu mangiahanire ta marenda kumuinamira mauge uyu niwe weragwo ibuku-ini riria ria Old Testament ni agoka we ameraga ni kuri ungi uroka na ndigaine kuhutia nginya citagwote ndigi cia iratu hutia. Mwathani arogocwo. Koguo nikio rigwa rirwa gathagathagĩra Mwathani njira oke athagatha arehe andu na akirirwo atiriri ati ni akarehe ataleta upatanisho. Johana arehe upatanisho gatagati-ini ka manyina maithe aciari na ki no Jesu Kristo yoka oigire ndoka kurehe separation gatagati-ini ka muiritu na nyina gatagati-ini ka mwanake na ithe ni gatuma ngoro cia aciari cihugukanire na ciana ciao niki tondu okire ari mwaki wa Roho Mutheru nigetha tarutha ici ni matua mundu aratua ukakora ciari ni maingirite thini wa maundu ma ugikuyu na marera andu ingira maundu ma ugikuyu no ciene mundu akarwa makauga ndigwika oguo muciari
koguo ukamura nie njui Jesu tondu mararua na Jesu ukamura nie njui Jesu ndiaga Jesu ngomagira Jesu ndiri undu ungi njui ukagaregana na uge wa muciari nake agathie kirwo ni mwana okorwo ni urenda guteithia mami na baba no nginya muingire guku kwa Gikuyu nake akauga ndikuingira koguo nikio raigwo Jesu Johana okire kunyitithania andu amanyitithagia niki amacokererie nigetha maiguo horo amere ni kuri uri oroka no Jesu oka akiuga ndoka gutigithukania tondu ni hinda ria mundu gutua matua kana ni aciari kana ukaigwa muciari ni aregana na ciana ciake thie na njira iyo ni hari muciari murahurire aranjira mwana wake ingirite thiini wa gazim na okire nyumba akira mamu wao maikarite muno matekuona na mamu wao na ni tuhoeire muno ciana icio tucihoeire muno makiria na muciari ucio tukiaria nake ni aririte muno ni uhoro ucio riu maikarite mwana kiagiuka okaingirire akimakora mamu wao na baba ku mahurukite maikara makioana magithie supermarket magicoka moka maikarite ri akirora mamu wao na baba wao akimweke inde mwire akiambia no imambagia kugweta Biblia riu ni ngwenda ndimwire ni ndatwikire ngi na ndikwenda kurio ni muruga githikuo uguo riu akirikie kuuga uguo mamu wake muria ati wanjira atia baba wao ru niguo arugamiria akimwira angikorwo nderetwo njui Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru nderetwo njui na ithe ti muhonoku njui ni kuri kuhika na kuhikania no nie ndi uhoro wa igongona cia ihiko cia rume kwa rume akimwira na ni gutiri wakwa wanda ukaigira kigongona-ini kia gayism kana lesbianism uma na murango ria ni ndagwithamba na ndukananyume na thome ona ingigakua ndaregana nawe nake nyina njiraga nake akiuga mbu yari nene muno akiugiriria riu magikora ndagika ya muthia othe ni makas mwana uyu niki mwithamba moko mamwira ndi twatigana nawe na tutiriki riu maikarite oro riu nigu twakeragia nake ngikimwiraga ni wega kumwetha na makimwaririe muciari ucio kaguga gugu ngiuga atiriri muciari ucio kaga uguo niki no iga mutumia ni muhonoku na ni mukure no muthuri ti muhonoku koguo no kiria regana na gayism niki tondu oye Jesu koguo nikio raigwo Jesu reiga atiriri ndoka kure kutigithukania mwana to ni he gukinya rita ciana ciriuka mundu akauga mami ni ngukite arikorwo ringi ni mwana wa uhoi wa shaitani aya magongona-ini mohoi wa shaitani muciari akamwira ndikaria gwaku na ndikanyua gwaku na ndukanathike koguo ri ni ihinda riria turaiguaga riarathagwo ria Jesu Kristo akirwo oka gutigithukania tondu Johana ni amugire na mweke wa gucokereria andu aya akimarehe hamwe akimanyuithia uhoro akimera hari uri uroka na roka kumufatithia na mwaki na roho mwirirei mugarurukei thondeka injira cia Ngai makirehu hamwe koguo Jesu agiuka akorire andu me hamwe metututu na nikio rona akinya kwa Peter Petro akinya taru akinya kwa Jesi akoya Daudi oguo athiaga agithuranaga mwathani arogocwo koguo ni ihinda ria garithu tuikare tukimenyaga ni ihinda ria separation eruo ni ihinda ria mundu gukana murume gukana muthuri wake nie ndigwitikira magongona macio ndimoi na ndingikoguo ndingigarurukira Ngai wakwa mwathani arogocwo koguo ndukana mbao inamirire mihianano ni tondu wa kuria na kunyua winamirire ngai cia mihianano uguo ni tondu wa kuria na kunyua ati kana ni tondu wa makuo maya mafuthaga matangari matume ati winamirire ati angikorwo ni urenda guthomithiria ciana riu muthuri waku agakurutira watho angikorwo ni urenda guthomithiria ciana no nginya wingire kiama-ini kira niguo mutumia ungi aranjiraga anjira wenda kiri na wira nyakoretwo agithenio ni mwiri muno muthuri amura angikorwo ni urenda kuingira guthomithiria ciana no menya ni haritu to ni shedi ciana ci college eri marathi university toto gitwe college aheanirwo hamwe kiro ngikorwo ni urenda guthomithiria ciana to ni amenya muthuri mutumia ucio nderuga mahandu endie kindu ethina wa mwiri koguo tondu ni amenyaga atindaga nyumba na ni njuyo na thaicira njindorere nyumba rero angikorwo ni urenda guthomithiria ciana uthii ikundi-ini iria uingire ikundi-ini kiria kia Gikuyu
uthiurutirwo magongona maya na maya na maya na maya mutumia ko ni urenda guthomithirie ciana riu anjuragia hakinya hau ri mundu ekaga atia mwathani arotuteithia no ni ugwitikira uthi uthomithirio ciana Ngai ndari ihenya ugaga ndahiuhaga na ndaceragire uguthomithirio ciana ugacoka guka haha ugietha kirathimo blessings ukore ciana icio ciina ma degree ciina ma diploma ciina ma masters ciina kila kindu iria kirothe kirendekana no itire na favor blessing itire kindu ciina kio ugoka gwetha haha na hau niho Ngai agakwira tware nawe wetikirire kuingirio mihianano-ini ni tondu wa ciana koguo ndiramwiraga angikorwo ndeguthomithia ciana tua matua ni cinyingi muno ci survivete itari na madigiri umuthi Mungu amewainua sio lazima ati wingire mahianano-ini mwiumbirira mwiriitho wa ciana ciakwa thengio ni uthomitheirie ciana kuma class 1 primary na secondary Ngai akurathime hau makinyo na ciana ndiamwiraga no ithi ikandikwo wira wa nyumba ciithomithio na ithi twithomithia twethomithirie yes ona no mathie ni andu agima hau hena mwana munini ndiamurie cia atumia agima na athuri matume utigane na uthingu no theru thi ukarutirwo mihianano amwira to mamu oni aramwirire coka mucii aroririe mamu okiriku mamu aramwira coka mucii mwana wakwa nyumberia tondu ithe ni atigiria mugaira utonye wikare hau wikarage hau ndiamuri icio ciana ciaku ni ngima ni cithi ciandikwo kuria cikwandikwo mawira cikiatia ithome na ngikorwo Ngai wite kama rathimira githomo-ini no makarathimo na no magathoma no gutonya mihianano-ini mawaganu-ini ati nigetha thomithirio ciana no gokokore Ngai kwanza tigo guo ndiamuri ukahihinywo riria utakahota guciara ukahihinywo wone ciana ciaku igithira riria utangiciara kaba riu mwathani arotuteithia riu tutikiaritie nake ni gutheka ratheka ngihana uhoro wake na njiraga ndukangwete wakuria verse 16 reiga atiriri 17 atwerwo ati ni akagarura andu aingi ambari ya Isiraeli macoke kuri mwathani Ngai wao nake ni agathiaga mbere ya mwathani ari na roho na hinya wa Elijah niguo akagarure ngoro cia maithe mendane na ciana ciao onao andu aria aremi amagarure magie na ugi uria wa andu aria athingu nigetha agathondekere mwathani andu aria mahaririirio uhoro wigiete akagarure ngoro cia maithe mendane na ciana ciao ati na andu aria aremu magie na ugi wa uthingu tondu ni kuri ugi wa uthingu riu mutumia ucio niguo ndiamwiraga ciana ciaku irabatarania ugi wa thi na haha hena ugi wa uthingu ukumathurira njira iriku ugi wa thi uthi urutirwo magongona ugi wa uthingu Jehova Ngai eke uria arenda gwika mwathani arotuteithia nikio tuigua tukihoya tugie na ugi wa uthingu ni kindu gia bata muno mundu muthingu athagwo ni Ngai nginya ethoko-ini nake kaundu guthi kariekaga ni kagacagira pro ni tuthire muno hakuhi tuhurwo mahiga ni andu athegi haya verse 18 kaiga nake Zakaria akiuria muraiko cio atiri ngumenyithio uhoro ucio atia ni undu ndi mukuru no igwa ni arehe gitumi ona mutumia wakwa nake ni aninite miaka mingi ni arehe riri auria muraika ngumenyithio uhoro ucio atia ungihinga atia tondu we ni onaga riri ni mukuru mutumia ni akinyire menopause ona ni akurire Elizabeth akarigwo ti undu ucio ingimenyithia atia ungihinga atia ungikika atia ungikinyanira atia niguo ragia na tondu Ngai ndendaga complainers Ngai ndendaga andu aria mendete uhoro wa complaining Ngai ndendete uhoro wa mundu wi mathangania ama mundu wi doubt Ngai ndendete mundu utari kindu gitagwo witikio Ngai uiganie guka tiga gutinda ukimura ati wanjirire ni ugoka na nduri uroka ni ndaima kana andu aria urona marahe Ngai condition ati waga gukorwo ukite mweri wa Januari ni no gutiga uhonokio na thie uko utiga uthie na no Ngai ndagoka gugucaria we ni ugoka gucaria Ngai no goka gucaria Ngai wi muhihinye urigitwo ni radi kana ni ceceni ndio niki giatuma aciari matwire uguo gukuikira mbara uriguo kana ni radi kana ni ceceni o radi yari radi ino gwa ceceni nayo ni ndu riu ceceni ya borithi kana yake na aciari mari na maundu koguo
Ngai witũ tũteithie na tũririkane na twĩke maũndũ mega. Tũrarora tha tũtugire tũheo ndagĩka nini na ithuĩ nĩ tũthire mũno na tũtirenda kwĩhia ndagĩka-inĩ ici. Aca Ngai witũ arogocwo. Andũ arĩa othe marĩ online, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Arĩa othe manyitanĩire hamwe na ithuĩ nĩ ndĩramuona Ngai wamwe aromũrũĩrĩra na amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka chapter 1 na tũrathoma marũa marĩa mandĩkĩirwo Theophilus nĩ mũndũ ũgwĩtwo Luka. Na nĩho tũrarora ũhoro wa Zakaria. Ndũngĩingĩra kĩgongona-inĩ ume moko matheri. Ndũngĩhotha ũthiĩ ume moko matheri. Ndũngĩthaithanĩrĩra andũ tondũ mũndũ gwitũ Zakaria Theophilus arerwo atonyaga kĩgongona-inĩ gũthaithanĩrĩra andũ. Ndũngĩtitika mũgogo wa wĩra wa Ngai ume moko matheri. Na nĩkĩo Daudi arorire Ngai ũguo akĩmwĩra akĩmwĩra kuma nini-inĩ wakwa. Nĩkĩ gĩatũmire revisit mũtũrĩre wake mũnini. Arorire kũrĩa akĩrĩithia tondũ nĩko kana karĩa karĩ kanini kana gaciarĩtwo ũkũrũ-inĩ ithe arĩ mũkũrũ. Gatũmagwo rũru-inĩ thiĩ nĩ brother ciake nacio brother ciake igathi kũrĩa irathi. Koguo gakarore tũbũri tũu twa ithe tũtarĩ tũingĩ. Gakĩra ũkĩona ndakoragwo mũtitũ-inĩ ndĩ wika. Twĩna tũbũri twa baba. Ngakorerwo nĩ lion, leopard, elephant, nyamũ icio ciamũkoraga kũu. No gũtirĩ nyamũ n'ĩmwe yatihirie Daudi nginya ihĩndĩ rĩa Daudi rĩtiaunĩkire. Na tiga ũguo koimaga rũru gagoka gakinya mũciĩ Ngai ndarekaga karie ũhoro wa ũmũthĩ nĩ njũragire nduba. Ngai ndarekaga karie na gatiaigaga. Koguo gakĩrora kĩona ũrĩa onake ikaraga na nyamũ cia gĩthaka. No menye hĩndĩ ya mwĩrire ũguo arĩ king akĩmwĩra we Ngai kuma nini-inĩ wakwa nginya mĩaka-inĩ ya ũkũrũ wake arutire wĩira wa ngoro yake akiuga ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai amũtigani. We aririe ũhoro wa mũndũ wĩhokete Ngai. Nake Zakaria angĩaririe ũhoro wa mũndũ mũthingu maitho-inĩ ma Ngai. Ta wĩrora gatagatĩ-inĩ ka mũndũ mwĩhoki Ngai na mũndũ mũthingu no wĩna maũndũ manene nĩ mũndũ ũyũ mũthingu. Koguo rĩ ndũngĩhotha kwĩ Ngai ũriganĩre. Ndũngĩtungatĩra Ngai. Ndũngĩthiĩ na njĩra iria irakenia Ngai. Ndũngĩrũmĩrĩra Ngai nginya arĩa maratwĩrora thĩinĩ wa Theophilus television arĩa twĩna thĩinĩ wa online. Ndũngĩrũmĩrĩra Ngai ũkoima moko matheri. Gũtirĩ ona ũmwe. Daudi augire atĩ amwĩhoki matiagaga kĩndũ. Matiagaga. No mũndũ ona mũndũ agĩthiĩ mũndũ ũrathiĩ na njĩra cia kũgirĩkia Ngai ucio ni atũraga arĩraga. Lakini mtu wa kukata kauli nitasimama hivi. Watu wanaposema la tuende upande huu we agathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai ta Mikaya wa Imla agekoria Ngai arenda. Koguo Zakaria nĩero nĩ egũciara akarigwo akarigwo niĩ akona we nĩ akũrĩte akona hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩũka na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nyonaga teciririe ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Daudi rĩrĩa Daudi akũrire akĩreherwo kairĩtu karĩ gathaka mũno getagwo Abishagi. Koguo rĩ ĩro nĩ kũgĩa mwana kĩona ũhoro ũndũ ũngĩkinyanĩra. Ta nĩ tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake. Nake Zakaria akĩũria atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ũrĩa ũhoro ũcio ũngĩkinyanĩra atĩa. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ niĩ nĩ ni Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai na nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ngwarĩrie ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega. No igo nĩ Jibiraeli mũraika tondũ Ngai arĩ araika arĩa akĩarutithanagia nao wĩra. Jibiraeli nĩ amũra niĩ nĩ Jibiraeli ndũgamaga mbere ya Ngai na nĩ gũtũmwo ndũmĩ ũguo nĩguo atũmaga. Ta rĩu ithe tũtikugĩte nĩ tũgũthiĩ live mũraika nĩ egũtũmĩtwo. Ta rĩu mũraika wa mathaa thaa kenda nĩ aramenya nĩ thaa kenda na 26 na tũkũrĩkagia mahoya thaa kenda. Koguo nĩ aramenya andũ acio wamemalizia andũ arĩa thĩinĩ wa andũ arĩa othe twĩ mahoya thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ kwamenyeka nĩ andũ igana na igana marĩkĩrĩria mahoya. Koguo akĩrwo nĩwe no bado nĩrwo nĩ Jibiraeli. Zakaria narĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ Daudi nĩkĩ nĩ ũkũrũ onaga nĩ ngũrire ngũgĩa mwana atĩa. Agĩcoka akĩrwo verse 20 akĩrwo na rĩrĩ
ni ugukira uremwo ni kwaria o nginya muthenya uria maundu macio magekika ni undu ndunetikia mohoro makwa o macio makahingio ihinda ria muria kinya none consequences cia kwaga gwitikia doubt tondu ni athangania erwo we tondu ni warega ndukwaria gukira ni ugukira to marutaga igongona maturitie maru gukira ni ugukira no kuma muthe ndukaria nginya riria uhoro uyu ukahingio no yatumirio kanua niki ndagathi kwira mutumia wake makeiro. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Yona nginya andu amwe marikia mahoya makarwara moima kirima-ini makarwara niki ndagathi kwaria ndagathi kwira tondu Ngai ni aramenya uyu ni wakwa na ni ndimwendete ni ari weakness cia kwaria muno koguo ahota guthi arie akahe andu koguo karwara niki wonaga andu amwe marikia mahoya mundu ukaigwa ni athina ndari ona ciringi Ngai akamuima ndakone ciringi ekuriha tigiti athie handu ndakone handu eguthie athie akarehe mbeca kana athie akarehe kindu agembe akorwo ati ni ekuthie guikara thi mukawa ambie kwira andu nayo fasting irari ndarikia we na ndi njamba ambie kwigana na Ngai ni aramenya ni ihinda ria kinyanire riake ria kumuririkana mwathani arogocwo koguo gatagati-ini ka mothe wonaga magikika njugaga kaingi na kaingi ndukanone shaitani ndukanone ngoma undu wothe no wikike ona no urikie mahoya ona utari wahurwo ni muthuri waku akunyitia kuhure akuingate kwanyu tondu gatagati-ini gari ngithiku iria mungiikara nake hari undu ungiikika umbure thiri cia mahoya ugathi kwanyu ugaikara agacoka akuria thimu agakwira wiku tacoka we ugacoka akua mirigo ugeka atia ugacoka ona no akiri age gukwariria uguo akiri uguo ukamwariria my dear uhoro ndarakwariria ukamuhurira thimu na ndaro ni iguru ria thana tondu ni kuramenyeka ni kwirwo kiugo kana uyu wakwa hota kwa koguo o undu wothe onaga Ngai eraga Ngai angikorwo wi undu-ini uyu Ngai ni andutite kuonaga undu wothe ngera Ngai angikorwo wi undu-ini uyu ritwa riaku rirogocwo riambarario na ritugirio ni tondu wi Ngai no gutura uri Ngai koguo ahingirwo kanua na imagine mundu ugukite akiaria kirindi tondu Israeli ni makoragwo mathiete muno ihinda riu ria kigongona ta wiciria kiuma haria nja araririo ni andu mwathani agocwo andu marigagwo ni kimundu ukwaragia undu wothe ni wikikaga wona andu magituika itumumu viziwi hawaoni kuna sababu ya Mungu viwete hawatembei kuna sababu ya Mungu vipofu hawaoni viziwi ni hawasikii vipofu hawaoni kila jambo lina sababu yake wona rimu okiumwo ni magego tene kuna sababu tondu kwaya gukorwo ni ugira Ngai akarwo kona uyu mundu na nyama kwene ni ariaga muno na nigetha atige guthia kuria kwene nyama no ndimurutire ki magego ugatigirwo ha maya ni molar premolars molars mothe molar ni molars makarutwo molars ukona nduri makaburu kanogone ka mundu ni aragia muno na tundi ndimwendete ni aragia muno kiringi mwikira niki gutuma umeigego koguo nduri aragia mundu ugatigorwo gukirite atia uguo nginya rire Ngai agakuhe mbeca wikire igego mwathani arogocwo o undu ni uri gitumi na wi mubango-ini wa Ngai mutura muoyo mwathani agocwo koguo kiugo gikuiga atiriri nginya ria turi pamoja nao ni ndirona magitheka ni uhoro ucio wa magego kina Judy Jerry Lois Damayu Ellen Mushene mundu gitwo God's Child akauga I think it's the same odi na nyita mekoragia hau uguo Caroline Rohio mundu gitwo Lucy Ngodho Winnie Claire Mary Waithera Asante Saramboro Asante Waithera wa Jora Irene Nyambura kuma Moro mundu gitwo Kezia Karanja Ani Chege
aya Ellen Mushene asante, Ann Kamotho, Mary Terry, Ngai amurathime inyuothe ndingihota gukorwo na muthoma no Ngai amwike maundu mega ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui mwena wa YouTube tugakorwo tukirianira kiugo kia Ngai mutura muyo. Turathoma Zekaria emwe ati Zakaria Luka emwe luthukimani inetie mutwe Luka emwe kwathoma kwambiria muhari wa mbere na riu tuthomete tugaikuruka twi thiini wa muhari wa 20. Koguo tuona erirwo ati Dakaria nginya riri uhoro ucio gakinyanira. Koguo rimwe ni tuhingagirwo nyumba ni Ngai nginya muthenya wa gukinyanira, nginya muthenya uria nduri warota kiroto ukagirie kuririkana ukariganirwo muthenya uria undu ucio kahinga na ni ndarotete gukimenyeka Ngai akiona uyu ndamuririkania ni undu ugekika. Verse 20 nikaiga nakio kirindi nigietereire Zakaria gikigega ni uria aikarire muno hekaru thiini mari mathaa maria maikaraga kigongona-ini no riu we niikarire muno tondu nuone hena conversation yake na muraika wanajibishana. Malaika anasema hivi naye anasema vile. Koguo ni kwari kuu gucokaniria nimeranago uyu akaigo uyu nake akoigo. Koguo mandiko makoiga atiriri ati akirindi haria nja giikaraga gietereire ni ona nyonaga ta Isiraeli ona mari na mutugo muru metagirira mundu akue ni akua magegiagira haria nja maikarite uguo no maikarite mone makiona imira riu oimira matioi oimira muhinge kanua. Mandiko makoiga atiriri thiini wa verse 22 nake oima ndaigana murata mwende karibuni turathoma thiini wa Luka 1 kwambire muhari wa mbere twi verse 22. Aya nake oima ndaigana kuhota kumariria na kanua magikimenya ati nionete kioneki hekaru thiini nake niama henagiria na moko agiikara oguo atekuhota kwaria na kanua na gwikinya atiri verse 23 ati ani na matuko maria ma utungati wake akiinuka gwake. Koguo oima nja mundu kwaragia akaririo ni andu aramaririo gudaragia na nodungi amaragirio uguo na moko andu makimenya ungiona tararia na muoyo ni acema nionete kioneki. Koguo monire ni kioneki to ni mamenyaga Ngai ni umagirira andu ni mamenyaga Ngai ni aceragira andu. Koguo ni mamenyire nionete kioneki. Koguo na uhoro uyu turathoma ni uraheo uhoro uyu Theophilus ni muranyita ni urataririo ni Luka agathie akiragwo o kahora na rio ritwa ria Ngai rikagocwo na rikambarario na rikanenehio. Koguo thiini wa verse tukirikiriria thiini wa verse 23 ni aigana wikinya atiri ani na matuko maria ma utungati wake akiinuka gwake na thutha wa matuko macio Elizabeth mutumia wake akigia ihu. Haleluya. Akihitha mieri 5 akiuga atiri uguo niguo Mwathani anjikite matuko maya anjuthiriirie niguo eherie rumena ruria menetwo ni andu. Mwathani arogocwo. Koguo uguo niguo agiikara. Zakaria dararia na daraheana. Elizabeth ni agianda mweri wa mbere, mweri wa keri, wa gatatu, wa kana, wa gatano akihitha ihuri yake nginya mieri 5 igikinyanira. Na mieri 5 yathira yakinya kimenya ritingihithika. Ithe tutiuga ni riunaga nguo ritingihithika. Akiuga niguo Mwathani ekite akeheria rumena ruria menetwo naruo. Ndumiriri umoino atonyire kigongona-ini ndoimire moko matheri gutura ati nginya akinina na ndainukire one aririo miaka yake agitura atungatagira Ngai kigongona-ini mena mutumia wake matiinukire moko matheri matieshokire moko matheri. Mutumia wari thata o hau oneire muraikariirie hau noho Ngai amuthaturiire. Amen.
o hau onire muraika akiaria haria niho Ngai amuthaturire koguo na maundu mao mothe magicenjia gatagata-ini ga atumia aria magite ciana mbere aria mahikite thutha wake nginya sister cia Elizabeth uhoro wao nduthomagwo no wa Elizabeth na mundu gwitwo Zekaria nginya umuthi uyu ni ndi wagaciaro kaigana kana wajiarwo cigana kuma he Abraham ona ndingimenya ono umuthi no guo ndiraheana jiarwo ciakwa ni ikaheana jiarwo cia njeru ni ikaheana uhoro uyu guturo hunjitio kaba gweterera kaba kwihoka Ngai wirigirire Ngai. Zakaria na mutumia wake Elizabeth maikarire no thiku magikara no theru mathiaga na njira iria irakenia Ngai matari no cuke. Ndagika ya muthia Ngai akimaririkana akimahe mwana na to mwana hakuwa mtoto wa kawaida Yohana Mbatizaji. Manake hakuna hata mmoja aliyembatiza Yesu Kristo isipokuwa Yohana. Onoria gutiri ungi wainamirĩirwo ni Yesu Kristo ageturia maru akinamirira Johana. Gutiri ungi wainamirĩirwo ni Johana ni Yesu Kristo tiga o Johana. Hakuwa mtoto hivi tu. Rugama ina iguru twire Ngai atuteithie wire Ngai nujetereire Johana wakwa. It doesn't matter how long I will wait or I've waited. I'll ugire Ngai tu give me that patience ya guthie go continue waiting on you God in the mighty name of Jesus Christ. Ni gwetereire Kai muthenyo muno kwiyonithania jerera ni tondu wi Ngai nginya aria mari online aria mari TV ni tukirikireria ibada hari uri warahuke wire Ngai gugutungatira makirio na Zakaria na Elizabeth nginya ni njui muthenyo muno ukahe Elijah wako. Amen. Bwana u sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja Ayaya na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe mahali hapa sikutaka ili heshimiwe na yani kutema shaka sawa sawa nawe pamoja na wewe pamoja na wewe nasema katika safari yangu twatembea nawe niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe, nasema katika safari yangu twatembea na wewe. Kila mtu afungue mdomo wake, mwambie Bwana nikumbuke. Wewe uliyemjia Zakaria na Elizabeth, wakati wako ulifika, ukawapa mtoto Yohana, nojetereire kiria ujereire. Nejue Ngai thikũ ici 41 ikiuga ithire, ndikuma gwaku moko-inĩ matheri. Ndagũthaitha ũnjiguĩre tha, ndahera mehia na mawaganu makwa, ndirikana ndũĩrĩra na ũnjĩke wega Ngai. Ndahoya ũtugi waku na tha ciaku ikorwo ci hamwe nani. Ndahoya hinya mwerũ Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru Ngai. Kĩrĩa njetereire nĩ njũĩ no gĩroka, kĩrĩa ngũhoete nĩ njũĩ nĩ ũrakinyanĩria Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, watũruta kiugo watwĩra Zakaria atũraga kĩgongona-inĩ, na matũraga marĩ athingu na mũtumia wake Elizabeth, matũraga makwĩhokete, matiarĩ no cuke maitho-inĩ maku, magĩgweterera gatũrũme karĩ riri, nawe ũgĩũka ũkĩmeka wega. Tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria, tũhe gũkwĩhoka, kwaga ũcuke thĩinĩ witũ, gũthiĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Ihinda rĩrĩa rĩakinyire ũgĩkĩra Johana moko-inĩ ma Elizabeth, kĩrĩndĩ gĩkĩgegeara, andũ makĩmaka, ũgĩcenjia rũgano, ũgĩcenjia riboti, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ũgũcenjia rũgano rwitũ, nĩ ũgũcenjia riboti itũ, nĩ ũkũgarũra mũtũrĩre witũ, nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ njũĩ no ũkũgarũra mũtũrĩre wa ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, twagũcokeria ngatho na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengiũ Ngai nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa kerĩ wa fasting ĩno twĩnayo ya thikũ 41. Twerekererie guoko-inĩ gwaku, tũkĩhoya kũrekerwo mehia na mawaganu maitũ na gũthambio na thakame yaku Jesũ Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Twahera mehia na mawaganu ma ciana citũ, ciana citũ cia tũhĩĩ, ciana citũ cia tũirĩtu. Twahera mehia na mawaganu ma athuri aitũ, twahera mehia na mawaganu ma atumia aitũ, twahera mehia na mawaganu mũtũra muoyo ma bũrũri witũ na thĩ yothe, na kanitha waku na thĩnjĩri Ngai. Maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ watũhe ũhotani na watwĩra gũtirĩ ũgũtungatagĩra, gũtirĩ ũkwĩhokaga, umaga moko matheri. Nĩ twetereire Johana witũ, ũmwĩkĩre guoko-inĩ gwitũ, ũcenjie rũgano rwitũ, ũcenjie wĩira witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũreka ũndũ mũnene. Tũnua twa andũ aku nĩ tũtũrĩtumũka, no moige nĩ makuonete. Ndakũgoca na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Tũkĩrĩkĩrĩria reke Pastor Monica nĩgetha atũhoere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Na rĩngĩ kwaya gũkorwo hau na nĩ ũrenda kũhonoka, tutingefunga kana matuwezi kutamatisha ibada ya jioni kabla hujaokoka. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Thengiũ gaturumũrĩrĩrĩ
ati hindi iria Elizabeth arikirie kumenya niohete ihu ndaririe kwa ihinda ria mieri 5 tuteithie awa na hindi ni hindi Zakaria arikia kuma thini wakwaranirie nawe na gugucinira ufumba ona ithwe ni ufumba turagucinira kwa matuko ma 41 twitikire tukiuga ni kuma gugucinira igongona riri ria kwima kuria na kunywa thini wa ihinda ria mathaa 8 tuohanda cito ndugetikire twarie tumie tunwo twitu ngina mieri 5 iuge ni guthira tondu ahukia iroto ahukia cioneki magokoro matwetereire gate-ine magokoro matwetereire mirango-ine niguo tumere niki tuoha niguo mamenye uria makuhota kuraga twana ona tutenyitereire thiini wa nda citu hitho iria waheire Elizabeth ati agikira ihinda ria mieri 5 ni otwamitia tondu ni ufumba turagucinira ni igongona turakurutira ya kwinyerekia ya kuima maundu mothe niguo twaranirie nawe niguo tucemanie nawe undu ngukuhoya tuhe roho wa gwitikira tutikahane ta Zakaria wageire na roho wa guthangania ukimutumia kanua gake oko ni tugukinya handu wone ni tukwaria na ni urenda kioneki kiria githini witu gikorwo gikigacira ona gutumio tunwo ni twitikirite wona ni tugutuhoka mbere ya kioneki gitu gutumio kanwo ni twitikirite niguo kioneki gitu gikinyanire niguo cioneki cito cikinyanire niguo iroto cie ciana cito cikinyanire niguo kire tugukorwo tugikuhoera hitho-ini gikorwo gikiumira thiini wa utheri-ini ni twagutiana ni twakwambararia we watuhotithia wikara tuiguite thiini wa ihinda ria mathaa 8 ti uhoro wa kawaida oya ngumo no gucina ririro gucokerera kwi aria twambaniirie nao no matinahota miri yao yaremwo yaga gukorwo na hinya makoro makietha kindu gia kuria ti kuga ithwe ni twagiriire mbere yaku ti kuga ati miri itu ina hinya gukira yao ni riri waku na tha ciaku ni kuroro na irora ria tha oya ngumo no gucina ririro gucokerera ni tugukuhothera igongona ria gugucokeria ngatho we watuteithia muthenya wa keri kurikia o wega uratwirire kirikiriro kiundu gifata koguo ni urarora kirikiriro uria turarikiriria fasting eno itu tuteithie turikiririe tuiguite ndugetikire twambie na roho tukorwo akurikiriria na mwiri reke tunge ututeithie nindagutiana nindakwambararia tukithi kwihingura koro hamwe na ithui ni thengio gaturumuriri nduketikire ngoma kana shaitani akorwo wa gutaguko kiroto gitu na hitho itu reke korwo hitho ndumanu hari maitho-ini make muhure no tumumu ona tho citu ciure no tumumu unanga ng'endo ciao ciothe matigakorwo agutukinyira nindagutiana nindakwambararia kinyukithania hamwe na ithui thiania hamwe na ithui tungikanina matuko maya tutigitie tondu muthenya wa keri ni warikia guthira tutigitie matuko 39 ona matuko maya me moko-ini mako reke tucemanie na wingu lako mfalme reke oria tuturathi na mbere tungingiraga matuko-ini maya nuguo turahamba kirima-ini iguru makiria nuguo turacemania na hinya wako makiria nuguo turacemania na uriku wa kiugo giaku makiria nuguo turagutauko tugakumenya makiria ndigakorwo tu no matuko turatara no reke oria turatara matuko the more we are going deeper into your presence the more we are going deeper into the understanding of your word the more we are going deeper into the revelation of your word the more we are getting deeper into impartation with you Lord
I'm worshiping, I'm glorifying your holy name. Thank you, nĩũndũ ihinda rĩrĩa watũnengereria kuma rũcinĩ rĩrĩa tũnyitanĩire nawe mam, tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkoretwo ũkĩmũhe hinya onake wa kũhota gũtũthaithanĩra na gũthaithana ngoro citũ na meciria maitũ. Na tondũ nĩ anyitĩte bendera ĩno ya fasting ya matukũ 41, tondũ nĩ akuĩte bendera ĩno, tondũ nĩ ambararĩtie bendera ĩno, tondũ nĩ atũtongoretie hoa na ithuĩ tũkamuma thutha, nĩ twamũhoera, nĩ twamũrigicĩria na ituria thakame ya Jesu Kristo. Ũgwati wothe ndũkamũkore, tondũ nĩ atũtongoretie bara-inĩ ĩno, tondũ nĩ atũtongoretie thĩinĩ wa mũhingo ũyũ. Ndũgetĩkĩre ndaimono cia mĩrimũ cimwarahũkĩre hoa, ndũgetĩkĩre attack ciothe cia mĩrimũ cimwarahũkĩre. Reke ũmũrigicĩrie na rũthingo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Indo ciothe kana mĩguĩ yothe ĩkĩrekererio na kũrĩ ĩkakora rũthingo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ĩkahũndũka na kũrĩa yauma. Thũ ciake awa cihũndũrĩre na kũrĩa ciumĩte. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũteithie, mũteithie nyite bendera ĩno nginya tũrĩkĩrĩrie, tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩmataga mũno. Ndaimono iria njũru iria ciarahũkaga gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ndũkwarahũka, ndakũnoga. Twamũhoera hinya mwerũ, hinya ũrĩa waikũrũkĩirie Isiraeli atĩ mathiũrũrũkaga matukũ a mĩaka 40, atĩ nguo ciao citiatarũkire, iratũ ciao citiathirire, ona matianogire. Hinya ũcio nĩguo twamwĩtĩria wa gũtũtwarithia rũgendo rũrũ rwa matukũ 41 atekũnogawa. Na tondũ nĩ mũndũ twahoya supernatural power ĩmũikũrũkĩre, twamwĩtĩrie supernatural power ĩthiĩ hamwe nake, mũharũrũkĩrie ũguũrio after ũguũrio, mũharũrũkĩrie hinya mwerũ after hinya mwerũ. Ĩkĩra maciugo cia kanua gake hinya, kĩrĩa kũrathima reke gĩkorwo gĩkiumwo hinya nĩ mũrurumo waku, kĩrathimo kĩu gĩgatũkinyĩrĩra. Arĩa kuga thũ citũ ciritũhĩrwo nĩ rũgendo, reke magũrũ ma thũ citũ makaritũhĩrwo. Ĩkĩra ciugo cia kanua gake hinya, reke ciambe kũruta wĩra thĩinĩ witũ. Kĩrĩa arorota thĩinĩ witũ, kĩrĩa arorota nĩ kũrathima, gĩgakorwo gĩa kwĩnyitĩra thĩinĩ witũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Nĩ thengio nĩ ũndũ andũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio nĩ ũndũ arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa YouTube na Facebook, ndamarigicĩria mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Arĩa twĩnao thĩinĩ wa roho ũmwe, arĩa tũbatithĩtio nao na roho ũmwe, tondũ kwĩna arĩa mangĩkorwo magĩtuma thutha na tũtirĩ abatithie na roho ũmwe. Arĩa marĩ a roho witũ, arĩa mabatithĩtio tũrĩkĩtie kũbatithio nao na roho ũmwe, nĩo ndĩrathaithanĩrĩra ngoro icio, onacio citikanogere gatagatĩ, onacio citikahukĩre gatagatĩ, onacio citikahũtĩre gatagatĩ. Reke cirĩkie tharama ngoro ici, reke ciumĩre ciĩna ũhotani ngoro ici. Reke kĩrĩa mũndũ wothe agũkũhandĩra kĩgongona-inĩ matukũ maya 41 akauma na ũhotani ta wa Elizabeth, akauma na wĩira ta wa Elizabeth, atĩ kana karĩa aciarire na nĩko kainamĩrĩire Jesu Kristo akainamĩrĩire. Ũcio nĩ ũguũrio ũmwe mũnene mũno, atĩ kĩrathimo kĩrĩa twĩnakĩo gĩtigũkorwo gĩa kũnyararwo, gĩtigĩkorwo kiumĩtwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Elizabeth aheirwo Johana Mũbatithania, ndaumirwo thutha nĩ kĩeha kana nĩ maithori, kuona nĩye abatithirie Jesu Kristo, nĩye athire akĩaragia ũhoro wa Jesu Kristo, nĩ anagĩrĩra werũ-inĩ akĩtwĩraga tũthondeke njĩra, tondũ he ũrĩa ũroka. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, nĩ tũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengio gatũrũmũrĩri ĩrĩ, thengio awa ona rũciũ mũthenya wa rũciũ
twawiga moko-inĩ mako matheru, twaũdedicate moko-inĩ mako kwambia thaa ĩmwe nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 9 mathaa ma kwĩhingũra, mathaa macio manana niwe twakwĩhokera. Reke tũgacemania noguo ũrĩa ũngĩ mwerũ, mathaa macio twamatherithia na thakame ya Jesu Kristo, twamarĩria mathaa macio, twamĩra tũgacemania na ũhotani wa Ngai, nĩ tũgacemania na riri wa Ngai, nĩ tũgacemania na ũthamaki wa Ngai. Matigakorwo nĩ mathaa marĩa tũgakorwo tũmĩirwo nĩ thĩ, mathaa macio matigakorwo marĩa tũmĩirwo nĩ maũndũ, nĩ magakorwo nĩ mathaa ma overflow ma hinya wa Ngai. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Nĩ ndagũtĩhe na nĩ ndakwambararia. Thengio gatũmũrĩri, thengio awa twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen. Ngai witũ tũiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha rĩngĩ kwa gũkorwo kanitha-inĩ na ibataro, mũndũ taraigua wega, no tũhoe tũtanarĩkĩrĩria. Ngai witũ arokĩgocwo. Ngwendaga tũhoe na andũ marenda kũhonoka. We wĩ harĩa na no wende kũhonoka, cokero thutha wa kuuge Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mwagano makwa. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndatua itua hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩa kũhonoka, rĩa kũgarũrũka na gũtigana na njĩra ciothe cia waganu. Ndatua matua gũgũtungatĩra no ũthingu na ũtheru. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa. We wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, niwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ndacokia ngatho nĩ ya mahonoka, ndamakunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩmarũĩrĩre, magitĩre, monekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai twamũrathime na mwike maũndũ mega. Joni kuja tuombe sababu narudi shule kesho. Na arĩa angĩ mena ciana ciao, nĩ kũrĩ mũciari wĩ haha mwana wake aracoka cukuru rũciũ, ũkatũhoe. Nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ haha arĩa me online, aciani cianyu aracoka cukuru twĩ TV-inĩ. Haya, arĩa me TV-inĩ, ciana iria iracoka cukuru, ũkaitũrũgamĩra ndũgoke haha na afroni, ruta afroni, gũtirĩ mwanafunzi wĩkĩraga afroni, ruta iratũ mũke haha tũhoe haha. Jesu kundu kunge kwĩũgwati gwĩoka o thakame ĩndĩha ndĩte wega igai-inĩ rĩa Jesu kundu kunge kwĩũgwati
wewe muciari uratwirorera thiini wa Theophilus TV, hutia TV yaku, aria me online nyita thimu yaku nigetha tuhoe. Ici ni ciana irathi cukuru no ni muciari arugama ithenyaini ria mwana wake na aria angi othe, na ni njui Ngai ni egwika maundu mega to ni mwihokeku. Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru, ndagucokeria ngatho ni tondu ici ni ciana cia cukuru hamwe na muciari uyu oka ni tondu wa ciana ciake. Twaneana ciana ici kuona kuri we John na Kariuki, na ciana iria ingi ciothe twanyitithania ci TV-ini na iria ingi ciothe ci online, aria macokirio muthe cukuru, ni ndagucokeria ngatho. Ndamakunika na itu ria Mwathani witu Jesu Kristo, na ndaria kirathimo iguru riago. Ici ni ciana ciracoka cukuru muthenya wa rucio cia secondary. Ndahera mehia na mawaganu ma ciana ci na ciana ciothe iria iracoka cukuru kuma muthenya wa rucio. Mathukuru maria marathio ni ciana citu, ndaita thakame ya Jesu Kristo kumatherithia na kumamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndiganite na magogona mothe maruteirwo macukuru, ndiganite na magogona mothe ndaharagania magogona ma gayism, ndaharagania magogona ma lesbianism, ndaharagania magogona ma masturbation, ndahuruja madaimono maceragira ciana citu mari ma spiritual husband, ndahuruja madaimono maceragira ciana citu mari ma spiritual wives. Ciana citu itigukorwo defiled. Ndahitha mĩĩrĩ ya ciana citu na thakame ya Jesu Kristo. Ndariria ciana citu mwaki wa Roho Mutheru. Ndaregana na maroho mothe maria marakinyira ciana citu ma njohi na ndawa cia kulevya, aria mararuta mawira maya marehage bangi na ndawa cia kulevya na njohi cukuru, mahithurie kuria mari. Twatuma Roho waku Mutheru athia malocate kuria mehithite, amahithurie na maneane. Maga kwirira Ngai manine no meherie no morage ni tondu ni uri hinya. Merira magaruruka ritwa ria kuri rogoco. Maga kwirira tuma ururia makinyiririe ciana citu kinyirira ciana ciao. Tuma ruoruria tuiguite turi aciari na atumia, athuri na anake na iretu. Ciana citu maruo maria maiguite tuma ruoru kinyirira ciana ciao. Atumia ona athuri acio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakuhoya ni tondu wa cukuru citu. Ndaharagania roho wa kiburi urio nyitaga ciana citu itingiaririo ni arimu. Ndaharagania na kuhurunja roho cio wa kiburi ndugukinyira ciana citu. Tumeishusha katika jina la Yesu Kristo. Twatakaza mawazo ya watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo, natakaza mili yao kwa damu ya Yesu Kristo. Roho mchafu wa shetani hautaandama watoto wetu mara tena, hautafikia watoto wetu mara tena. Hizo shule tumezitakaza kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali ambapo watoto wetu watakapokwenda siku ya kesho, wakirudi shuleni, tutakazisha madarasa hayo. Dormitory tunazitakaza kwa damu ya Yesu Kristo. Wakiwa klasa pia wakiwa na walimu, twaomba makorome na gitio na arimu wao. Twahoya ngwataniro njega. Roho Mũru ũngĩnyita ciana nĩ twaũtomithie marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Roho Mũru ũngĩnyita arimũ wa kiburi, wa discrimination, twaũtomithie marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Ndarathima ciana citu, ndacikava na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo, na ndaria kirathimo. Na magicoka cukuru tondu ni gwikikaga mitino, shaitani we unyuaga thakame ya ciana citu, ni twagukoma. Twaharagania agents ciothe cia daimono kuria guothe maigite njira, blocks ciothe maigite mategeire ciana citu, twacimo mono na gucicina na mwaki wa Roho Mutheru. Ciana citu twaciothe twacihumbira na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo. Twamatuma na kiugo kia Zakaria 2:5, twamekirira ruithigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Magithie mareithio ni mwaki wa Roho Mutheru, meshukuru mareithio ni mwaki wa Roho Mutheru, makeinuka mareithio ni mwaki wa Roho Mutheru. Ni ndarathima ciana citu, ni ndarathima arimu, ciana iria cirathie form 4, ndaria thakame ya Jesu Kristo. Ni njui no ino third term makoro makiingira thiini wa form 4, maririkane no meke maundu mega ni tondu wi Ngai. Ciana iria cireka kigeranio gia form 4, twatherithia meciria mao na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Twametirio tugi waku na ugi ucio twaigwa Zakaria ari naguo, ati akirwo Johana ni akiagia na ugi wa uthingu. Twetirie ciana citu ugi ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi mutugi na wi mutheru Ngai. Reithia ciana ici, gitira ciana ici ni tondu wi Ngai. Ciana iria ci college na university, ona utwa makava na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo,
ona otwa macokia colleges na university na Zakaria 2:5 roithigo ro mwaki wa roho mutheru niguo twa declare thiini wa miturire yao magithi Ngai magitire marithie no mamenyerere na tondu kuu nikuo shaitani amoheirie no hoi wa shaitani twatomithia njira icio ciothe na guciharagania na gucihurunja na gucicina na mwaki wa roho mutheru magitire marithie no mamenye ni tondu wi Ngai ni tugaturie maru haha tugikwira ni wega ni watucokerie ciana citu tukwambararia na tugutugirie ni tondu wa ciana ici ndahoera aciari aria matari na school fees aria matari ginya na bus fare aria matari na mbeca cia shopping cia ciana gukorwo magicoka cukuru muthamaki we o providaga we o heanaga mahe ni tondu wi Ngai twariria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru umahe umagitire no maruirire ni tondu wi Ngai ni ndakugoca na ndagutugiria ni tondu wageire kugoca na kwambarario ni ndakunenehia ni tondu wi Ngai aria mari online ni ndamarathima aria mari TV ni ndamarathima aria mari guku kanitha ni ndamarathima na ndaria thakame ya Jesu Kristo ona ni ukimarathima ndukae kundiganirwo ni uro hamwe na family yakwa na ciana ciakwa ni ndagucokeria ngatho ni tondu wi mutugi na wi mutheru. Thank you ni Theophilus Television ndamikava na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na ndahoya utheremu umite gite-ini kia uthamaki ndagucokeria ngatho ni tondu wa Bishop witu John Githiri ndamukunika na itu ria mwathani witu Jesu Kristo na twaria kirathimo iguru riake twaria utugi wa Ngai iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ni tondu wa mahoya ma Friday tugakorwo na monthly prayers twamakuniko na mwana thakame ya Jesu Kristo no rithio wa mwaki wa roho mutheru na muthenya ucio tukihoya mahoya magutuma muraika athie kagitire ciana citu mathukuru ni njui ni ugeka maundu manene muthenya wa Friday ka wagware ritwa ria kulirogocwo ndarathima mahoya macio ndarathima TV eno itu ya Theophilus TV ona ndarathima shirika ituothe na ndarathima ginya ndungata na ngombe ya wira waku Bishop John Githiri ndari utugi waku na tha ciaku imwerekere na wega waku ni tondu wi Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa hinya waku no hoti waku thengio ro hamwe nani richwagare ndahoya kirathimo ndarathima ginya Monica Nyambura ndarathima ona ginya Pastor Josephine hari ari ndari utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai turathime me hamwe na njiarwo citu ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai turugame na twire Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na ni munene ni twacokia ngatho muno makiria ni andu aria tuma nao online Ngai amurathime amuonekanire na muruirire ni tondu ni mutugi na ni Ngai mwega na Ngai munene ha ni thaa 10 na ndagika 10 Ngai tu amuruirire uiru ucio ni tukaheo ihinda pro na ni twehio muthi haya Ngai ni agatuhe kibali ni twacokia ngatho ni tondu wa ihinda riu Ngai ndarathima mundu wothe urahingura ndagika-ini ici na ithaa riri ndarathima cai ndarathima mugate uria tukuria ona uria turaria guku kanitha-ini na cai na mugate na cai kana iria kiria mekuhuthira ari othe maratwirira tuma nao mahoya ndari utugi waku na tha ciaku ndametiria thayo makihingura ndametiria gikeno makihingura ndametiria utugi mweru makihingura na wega mweru maingihire makihingura ndaria kirathimo kia Ngai thi Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru thiini wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho na tutingiriganwo ni kumwitira mahoya ma Friday kuria ka wagware tugakorwo na our monthly prayers no ririkane nimo mambere ma mwaka koguo ni tugacemania kou tariki 7 ithe to rucio ni Wednesday na Thursday rucio ni Wednesday Thursday ni Friday koguo tugakorwo twi kou na ni njugire ni nyumugeka kigongona gyo thingu no theru mina Pastor Josephine tugekira kuria live koguo mugakorwo mukinyite thinacara cia rucini Ngai witu ni mwega na ni mutheru tugekira kou live na ni njui Ngai ni egwika maundu mega ni toni mutugi ya murathime na mwike maundu mega kane gwitira murata mahoya ma Friday mwire karibu sana tucemanie muthenya wa rucio rucini tugakorwo twi guku ikihanda thinacara tumo guku na tugatinda guku toria twatinda guku na Ngai witu ni mutugi koguo muona mutupararite ni kuria tugukomaga guku mutikamake inyue muhorere oro uguo tu ihinda ria guthera ni rigukinya Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni mwihokeku tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria ithuhagira aria matwihagia na ndugatutware magero-ini no gutuonokia uri tuhonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya
ona kugocwo tene na tene. Ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Handu-ini ha andu aria nyuma nao producer wakwa Jimmy Kiongo na twina producer witu ugwitwo John Kush kuria main studio. Ngai amurathime na handu-ini ha tafarira ya thegi wa njamba Wambui Nderi mundu ugwitwo DJ Kevis Mutikamake nimuguturekera ihinda riri ya thiku ici 41 na ni njui Ngai ni egwika wega. Ni njui tu ithaini ria mundu ugwitwo Ani J ithaini ria hwaini ria ngwataniro ya hwaini na ni njui Ngai ni egwika maundu mega. Ngai amurathime amurwirire na muhithe ona rucio mugoka na no tukona no mutiragethi tutanyuite gacai thitugo mama Elvis cai. Ni ngatho Ngai amurathime. Ni ngatho kuri camera operator pro ni ndacokia ngatho. David the keyboardist asante. Kariuki asante niwe camera number 2. Ngai amurwirire na mwike maundu mega. Kafes none ajigeire ni bodyguard. Ni ngatho ona Davis wa driver. Ngai to murathime ni wira ucio mwega na murwirire na mwike maundu mega. Clinton amalai Clinton malai mune kugatia. Asante pia na ubarikiwe. Usiyo doi. Bye bye, God bless you. Eno ne Theophilus TV, Murata wa Ngai.